Ona thengia wa President Ruto kuga mahinda kwa mahinda atĩ thirikari yake nĩ ĩrahũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, gĩkundi gĩa Transparency International kiugĩte ungumania no kuongerereka ũrongerereka gũtarĩ ndariri cia gũcenjia. Today we are stepping up the fight against corruption by passing the conflict of interest law that now gives power to the Ethics and Anti-Corruption to take charge of matters wealth declaration for all public officers now, not just in the executive but also in the legislature and in the judiciary. Kũringana na riboti yao, bũrũri ũyũ ũikũrũkĩte nginyagia namba 30 harĩ 100 ringithanio na namba 32 mwaka-inĩ wa 2024. Kenya oho ĩkĩgathĩkwo namba 130 harĩ mabũrũri 180 marĩa ndari itabanĩtio ciĩgiĩ ungumania. Kũringana na riboti ĩno, bũrũri ũyũ ũteng'eranĩtie na ungumania o ta mabũrũri marĩa mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika. Bũrũri wa Rwanda ũrĩ na gĩcunjĩ kĩa 58, bũrũri wa Tanzania 40. Kenya no ĩtarĩtwo arĩ rungu rwa ithimi iria njĩtĩkĩrĩku iria igathĩkĩtwo ya mabũrũri ma Sub-Sahara, namba ĩrĩa nĩ 32. Kũrĩ ũguo, ciĩko cia ungumania ikĩoneka cirĩ igũrũ mũno makĩria mabũrũri-inĩ ma Burundi, Somalia na Sudan ya mũhuro. Gĩkundi gĩkĩ gĩtarĩte mabũrũri 180 cikĩmũrĩka ungumania ũrĩa ũhutagia mũingĩ. Makia 0 ĩrĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ na ungumania makĩria, nayo make 100 arĩ bũrũri ũrĩa mũtheru makĩria gwakinya nĩ ungumania. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.